Mwaka-inĩ wa 2010 nĩguo kwahetũkirio watho wa kũgiria agũri a makadamia kuma nja wa bũrũri kũgũra makadamia matarĩ macarĩkie. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ekĩrire watho ũcio, biacara ĩkoretwo ĩ njega, mũrĩmi nĩ akoretwo akĩona mbeca ciagĩrĩire, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo makadamia nĩ tũrakoretwo nginya tũkĩgũrĩra arĩmi ciringi 200 gwa kilo nginya ciringi 250. No mwaka mũhĩtũku watho ũyũ nĩ wambire kũrũgamio kwa ihinda, ikinya rĩrĩa onjoria thũgũrĩ-inĩ ĩno mamenereirie makiuga rĩtũmĩte onjoria kuma nja wa bũrũri gũtonyerera thoko ya makadamia na kũmahatĩrĩria. Makaĩte makiuga onjoria aya a kuma nja wa bũrũri maragũra o makadamia marĩa matungu na ma mũciarithanio na gũtigĩra mũrĩmi kĩhũba kĩa mathuro atoĩ ekũroria nakũ. Agatũtigĩra iria itarĩ ndungu cia mĩtĩ ĩrĩa ya kienyeji. Koguo nĩ tũrathiĩ hathara mũno. Ithuĩ tũgũraga mĩthemba yothe, tũkagũra iria ndungu, tũkagũra iria njeke na tũkagũra mĩthemba ĩyo ĩngĩ yothe ĩtarendwo nĩ agũri acio a kuma China. Tondũ ithuĩ tũrenda kũnyitĩrĩra mũrĩmi, tuone mũrĩmi witũ nĩ arakorwo akĩona gwa gũtwara makadamia make mothe ategũthutũkanĩrio atĩ niĩ ndĩrenda o ici. Kweherio kwa watho ũyũ, minista wa hĩndĩ ĩyo Moses Kuria augire kwarongoreirio kũhe onjoria a nja wa bũrũri mweke wa kũgũra makadamia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ arĩmi nĩguo kũhotithia arĩmi kũgũrĩrwo makadamia na thogora wa igũrũ, no ĩndĩ onjoria aya na arĩmi maugĩte nĩ hĩndĩ thoko ya makadamia yagagaire makĩria. Kambuni nĩ ciambĩrĩirie kũhinga tondũ gũtirĩ na makadamia ma kũrutĩra wĩra, aruti a wĩra nĩ mambĩrĩirie kwaga mawĩra. Ũmũthĩ ũyũ twĩna aruti a wĩra 5,000 matete mawĩra. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Mũchina kũrehe kambuni gũkũ, no gũtwara na nja aratũima rĩmba, agatũma andũ aitũ wĩra, akahe andũ a kwao rĩmba, o rĩrĩa angĩahe ciana citũ rĩmba gũkũ Kenya. Kũringana na onjoria aya, kuma watho ũyũ weherio, ũrĩmi wa makadamia nĩ ũcokete thĩ na gũcũngĩrĩria bũrũri hathara ya birioni 2 nginya 5 na magetha ma mũigana wa ciringi birioni 3 gũthũkĩra mathito na mathogora ma makadamia gũcoka thĩ na gĩkĩro kĩa 30 harĩ 100. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.